Theophilus TV, MURATA wa Ngai. TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV.
Jehovah no hotago Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Muru ibara Doira mbareno Negeretie Negeretie Nenemeto Negeretie mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Takwehokera mothe Chama yaita Ngai ugite na uge waku Thoingi goka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Takwehokera mothe Chama yaita Ithetiwe Ngai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihũra Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa
Mohikia wairekanera na merireria magorana nigwadikane hoke aria magutuire aria magusabithagia nyonei acio mwere uyu wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze suthiririe Mohikia wairekanera na merireria magorana nigwadikane hoke aria maguthuire aria magusabithagia nyonei acio mwiri uyu wetu nowe ngoro yakwa Ebeneze suthiririe Mohikia wairekanera na merireria magorana nigwadikane hoke aria maguthuire aria magusabithagia nyonei acio mwiri uyu we murageri ragera tondu arageri yothe marutaga watu mwangi wa nyumba na kuhoya Jehova tondu cia kwĩakĩra noĩ momoka gĩkĩ gĩthima thũire kwĩenjera rĩngĩ Hallelujah, hallelujah. Jehovah, we worship you. We glorify your name, Jesus. Wewe ni Mungu Jehova, watirekayo kohana tawe Jehova. Wewe ni Mungu Jehova. Unaweza. Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu. Tunasema ni asante kwa kutupa wakati mwingine wa kuabudu Baba yangu. Yes, Father. Narudisha shukrani kwako wewe Yesu Kristo. Tunasema wewe unastahili, wewe ni Mungu mweza. Wewe ni Mungu ambaye nguvu na mamlaka zi mikononi mwako. Wewe ni Mungu ambaye shukrani na sifa za mioyo yetu zinafaa kukurudia wewe peke yako Baba yangu. Kupa sifa ninakuabudu Jehova. Hallelujah, we worship you. Baba yangu tunakusikiza neno lako, tunakualika Roho Mtakatifu kaweze kunena nasi jinsi utakavyo Baba yangu. Neno lako likaweze kufikia watu wako jinsi utakavyo Baba. Yes, Father. Kile ambacho umeandaa jioni ya leo tunakikabidhi mikononi mwako Baba yangu. Wacha kikawe cha manufaa ndani ya maisha yetu. Wacha kikawe cha baraka ndani ya maisha yetu Baba yangu. Wacha kikawe cha kubadilisha ambapo unataka Baba yangu. Tengeneze njia jinsi utakavyo. Cha kikaokoe Baba yangu.
Kusudi ni lako, fanya jinsi utakavyo Mungu. Tawala utakavyo, peana uwepo utakavyo Baba yangu. Wewe peke yako ndiye tunayetamani jioni ya leo. Nguvu zako peke yako ndizo tunazotamani zikaweze kutuonekania Baba. Tutumie jinsi utakavyo. Tunakabidhi mnenaji wa neno mikononi mwako Baba yangu. Mpe nguvu, mpe ujasiri wa kunena neno lako. Wacha yeye akosekane, ila wewe uonekane ndani yake. Kile ambacho atakachonena tunaomba kiwe kimeamriwa na wewe Baba yangu, kiwe kimetoka kwako, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Tunakupa sifa na tunakuinua Jehova. Hallelujah, we worship you. We adore you, Lord. We exalt you. There is none like you. There is none like you. Yes, Lord Jesus. Besides you, there is none like you. Yes, Lord. We worship you, God. We adore you. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Wow, Jesus. wow. Uthikiriria kana mwirori witu wa Theophilus Television. Nituoka ringi hwa-ini ungi mwega, tukagwicokeria ngatho ni undu wa Ngai utukinyithania haha kana kureka tucemanie ringi muthenya wa ni Friday. Tugacokia ngatho muno. Ni wengi waliotaka kufika siku ya leo, ni wengi waliotaka kuona Friday ya siku ya leo, mbali hawajaiona. Sisi tumepewa nafasi hii, si kuwa sisi ni wazuri zaidi kana hivyo tuliathingu muno kukira aria angi, no ni kwagiri ni tha cia Ngai tu citumete tukuru twi haha. Twagukaribisha we hamwe na ithuĩ, wĩ wĩra-inĩ, wĩ mũciĩ, wĩ njĩra ũkĩinũka. Twagukaribisha muno twĩ thĩinĩ wa Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya. Ngai nĩ igũtwambĩrĩria, twahoya tu tũkĩambĩrĩria, twambĩrĩrie hamwe nawe na Ngai akorwo hamwe na ithuĩ, athamake agĩũka gũthamaka thĩinĩ witũ na thĩinĩ wa ngoro citũ. Onawe agũthamakĩre wĩ hau mũciĩ, wĩ hau wĩra-inĩ, wĩ njĩra-inĩ ũkĩinũka. Ngai akorwo hamwe nawe. Tukwambĩrĩria na njĩra ya kuigua kiugo na Pastor Moi, na nĩngũmũnengereria nĩgetha atũnengererie ithagumia rĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana hwa-inĩ wa ũmũthĩ, nĩgetha tũingĩrie thĩinĩ wa kũmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo. Karibu sana Pastor Moi. Amen, amen, amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. I bless your name. I glorify your name, Jehovah. Yahweh, you are Adonai. You are Ebenezer, a mighty man of war, our God, the giver of life, our hope. Jehovah, you never fail, our shield. I glorify your name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Let your presence be still in Jesus' mighty name. Release your power upon us in Jesus' mighty name. We need you more than yesterday. We need you more than other time. We need you more than they thought. We need you, Jehovah. We are in need of you, my God, my Father. Utiri utoge kotale hamwe na ithui ni ngombo yaku Pastor David Mwai ndiri undu ingika utari hamwe nani. Negereria kire ukwenda gikinyire kirindi giaku, negereria ciugo utari ona gwikira hinya kuri ungienda gukinyire handu aku utuku wa umuthi rĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu wa Bwana karibu, Angel Michael karibu. Fight every demonic powers, overcome every obstacle in the name of Jesus Christ. I call upon the heaven to release power, new strength, great anointing in the name of Jesus Christ. Release more revelations of your word tonight in Jesus' name. Holy Spirit of God, release your sigh and make a way in the name of Jesus Christ. Let the will of God be done in this midst now, in the name of Jesus Christ. Lord, I praise you. Dagotea dagokumia, deheria obstacles ciothe na confusion, deheria wira wothe wa mwiri na thakame. Roho Mtakatifu, take control now. Have your way. Take this podium, take this pulpit now. Fill the midst in the name of Jesus Christ.
in the name of Jesus Christ. Roho mutheru wa Ngai haruruka thiini wa nyumba iyo kumuthikiriria ri, haruruka ku ararutira wira ona kwe njira-ini agitravel. Haruruka Roho mutheru wa Ngai, transform the souls, transform the minds, transform the thinkings in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Gicenjia Ngai wa matu-ini kirindi giaku, ingira na njira nene Mwathani, rehe hinya mweru Ngai, tukwenda tugukumenya muno, tukwenda tugugutia muno, tukwenda tukugira njira-ini ciaku Jehova, tukwenda tututule tuli material cia matu-ini, tukwenda tutule tutule Ngai wa matu-ini arata aku, tukwenda tututule Mwathani tugereire njira ciaku, tukwenda kuhotana na gutoria tugakena hamwe nawe mindi na mindi, ritwa-ini ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Somebody say amen. Tuseme amen. Guthoma kiugo kia Ngai hwa-ini wa umuthi, mwirori na muthikiriria, karibu sana kigongona-ini giki gia Theophilus. Tuli thiini wa Theophilus TV na thiini wa program ya Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai. Tuthathagia Ngai witu ni tondu uria tumui, na tuthathagia Ngai witu tondu ni tuwi ni mwega. Tumuthathagia ni tondu wa hinya wake, ni tondu wa character ciake. Ariwe mutumbi na gitumi kiria giatumire atumbe, ni tumuthathagie, tumugocage, tukamutithia riria twi muhuro uyu wa riua. Tutiri ya kuhotwo na tutiri ya guthira, tondu uria tunyitite guoko ni makiria ma muhotani. Ngai uyu ndahotagwo, Ngai uyu ndathiraga, ndericukagwo, ni Ngai mwega, akwendete uguo uri we mwiroreri na muthikiriria. Bwana asifiwe. Ngai akwendete uguo uri. In that very situation you are in, God is there with you. God is walking with you. He is fighting your battle. Bwana asifiwe. Ngai ararwa bara ciaku, ona hindi ino urona ta gutari undu areka, ona hindi ino utareciria kuri undu areka, ona hindi ino uihurireirwo ni mirimu, hindi ino uihurireirwo ni uhinyiririku wa mwiri, hindi ino uihurireirwo ni bara citiganite mutia muturire waku, hindi ino uhinyiriirio muno, hau withikeire, ndirenda gukwira Ngai wa matu-ini eho, tondu niwe wakumbire. Muthenya wa ira turonire ati he fashioned us, he fashioned us, he created us, every bit of us ni wira wa moko make, meciria maitu, ngoro citu ni wira wa moko make. And therefore when mwihokeku wira-ini wake na ndari hindi ari gutiganiria, ndiramwita muriithi mwega hwa-ini wa umuthi, ngamwita Ngai mwega hwa-ini wa umuthi, ngamwita Ngai wi hinya hwa-ini wa umuthi, ngamwita mugitiri, ngamwita ngo, na ngamwita riuriro ria athingu na theru. Ni muteithia wa aria matari hinya, na ni mwaririria wa aria matari mumaririria. Niwe urumboyanagia na atimia a ndigwa, ona ciana cia ndigwa, athuri a ndigwa, aria matiganeirio na aria matari na kiene, aria matari na hinya, aria matari na mbia, ona kana aria athini. Ngai witu ni Ngai wao, na ni Ngai witu hwa-ini wa umuthi. Nikio twina gitumi kiiganu gia kumwambararia, tukimuthathaia, tukimwitaga na maritwa make mothe. Hwa-ini wa umuthi ngwenda tuigue kiugo thiini wa ibuku ria Jeremia, uigue Ngai witu uria ekire Jeremia, kana uria ariirie Jeremia. Ni Jeremia 15 na tuthome kwambia muhari wa 18. Jeremiah chapter 15, we read from verses 18. Maandiko ma Ngai makauga ũũ: Why is my pain unceasing, my wounds incurable, refusing to be healed? Wilt thou be to me like a deceitful brook, like water that fall? Therefore, thus says the Lord, if you return, I will restore you, and you shall stand before me. If you utter what is precious and not what is worthless, you shall be as my mouth. They shall turn to you, but you shall not turn to them. And I will make you to these people a fortified wall of bronze. They will fight against you, but they shall not prevail over you. For I am with you to save you and deliver you, says the Lord.
I will deliver you out of the hands of the wicked and redeem you from the grasp of the ruthless. Father, bless your word. Let your presence be upon us. Bring the revelations thereof. Satisfy the hearts and the minds of the listener to the glory of thy name. I praise and exalt you. Let your Holy Spirit now take control. And Lord, have your way. Let your deliverance to the glory of your name. In Jesus' mighty name, I pray and believe. Tuseme amen. Maandiko ma Ngai maratarĩria ũrĩa mũndũ gwĩtwo Jeremia atwaranire na Ngai mahinda-inĩ marĩa Aisiraeli a Jerusalemu, Juda matuĩkĩte a kũremera Ngai. Maya nĩ mahinda marĩa mũthamaki Manase athanaga, Manase wa Hezekia athanaga Jerusalem, Juda. Nake mũthamaki ũyũ akĩgarũrũkĩra Ngai na akĩaga gũthiĩ na njĩra cia Ngai, na Ngai akĩrakara. Maandĩko mararekondi makauga nĩ tondũ wa waganu ũrĩa aganirie Isiraeli mahinda macio, Ngai agĩtua itua rĩa kũnyarira Aisiraeli. Ngai arakiusi Aisiraeli kũhetũkĩra Jeremia, akauga nĩ kũmũtirika mamũtirikire na magatuĩka andũ a gũikara magĩcokaga na thutha mahinda mothe. He said, they have departed from my ways and they are backsliding continuously. Mawaganu macio merĩ magĩtũma Ngai ambararie guoko gwake kwĩhinya, his heavy hand against the Israelites, na akĩmarekereria kĩnyarirĩko kĩa mĩthemba yothe, mĩrimũ, ng'aragu, mbara, nginya kũnyarirwo nĩ nyamũ. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo nake Jeremia arũgamĩte na ũthingu wake gatagatĩ-inĩ ka andũ acio aganu. Wa mbere tũkamba tũkona atĩ gũkorwo mũtongoria mwaganu nĩ gũtũmaga bũrũri kana itũra kana gĩkundi o gĩothe gĩtuĩke gĩa kũhũrwo nĩ Ngai. Tondũ Ngai arastate very clearly in that chapter 15 atĩ nĩ gũkorwo Manase nĩ aganĩte mũthamaki wa Jerusalem, Juda. Kwoguo ũkona the leadership ĩngĩkorwo na thĩna, nginya arĩa maratongorio nĩ mahetũkagĩrio ihinda rĩritũ. Thĩinĩ wa family setup, kĩongo kĩa mũciĩ mũthuri kana mũtumia for that matter, angĩkorwo ndarakenia Ngai nĩ atũmaga nginya ciana na rũciaro ruothe rũhũrwo nĩ Ngai na rũgere ihinda iritũ mũno, na rũgere kĩnyarirĩko-inĩ kĩritũ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa kanitha wa Ngai waga ũthingu na ũtheru, nginya members nĩ mahetũkagĩra mahinda maritũ mũno. Mahinda-inĩ maya Jeremia nĩ agĩire na ũndũ wa gũcakaĩka, agĩtetia Ngai, akĩũria Ngai, niĩ ndanyitire kiugo gĩaku na ngĩkĩhĩmbĩria na ndwaranĩte nawe, nĩkĩ gĩatũma niĩ nduĩke wa kũherithĩka? Nĩkĩ gĩatũma ũndekererie maruo, ũndekererie moritũ, ũndekererie mathĩna? Nĩkĩ gĩatũma nginya aya aganu mathiũrũrũkĩirie matuĩke a kũnjũkĩrĩra? We nĩ ũherithĩtie Ngai ũkandekereria ruo, nao makanjũkĩrĩra na waganu wao magatuĩka a kũndeng'eria. Jeremia akĩrĩrĩra Ngai. He lamented before God. Nake Ngai nĩho tũrona akĩmwarĩria mahinda-inĩ macio tũgũthomaga maandĩko mau kwambĩrĩria hau verses 18. Na akauga atĩ ironda iria kĩrĩtwo nĩ Ngai nĩ ironda citarathira, nĩ ndwari ĩtarahona, nĩ ruo rũrĩa ahetũkĩire nĩ tondũ wa gũkorwo ndundu-inĩ
ya andu aganu no ndari undu angiekire tondu ucio niguo tungata uria Ngai amuhete no nginya akorwo hari andu acio eri acio mataraigua no nginya akorwo hau akimathaitha no nginya akorwo hau agiathikira Ngai. Mandiko makauga ati Ngai ni amwarĩirie na Ngai akimwira gia na undu wa kuhera no tige kunugunika utige kwaria miario itari na kiguni. Maita maingi hendiria we mutongoria hendiria we mutungatiri riria mauru maihurira haria uri undu wa mbere ta mundu tondu we mundu uihuragwo ni matukuya ukaihurwo ni mang'oreka ugekora ukiaria ugekora ukiendera andu acio mauru ugekora ugithitanga andu acio ugekora ukirakario ni Ngai niki kiragiria owe ikinya. No ni turona Ngai agitara Jeremia akimwira atige matukuya na agie na undu tu wa kuhera. In other word aramwira hindi ria we ndungata na ni uragererio mahinda maritu ni tondu wa witikio ria we thiini waku ugokirirwo ni aria urageria gukurekebisha ugokirirwo ni thirikari ugokirirwo ni andu aria maguthiururukiirie. Riu tirio ihinda riega muno ria kunegena tirio ihinda riega muno ria kwaria mauru tirio ihinda riega muno ria kuihurwo ni bitterness ya ngoro. Hindi ria we muthuri mwene mucii wokirirwo ni mutimia na ciana macio timo mahinda maria mega muno ma kuihuria mateta ngoro na ruo ruingi na merihiria maingi. Riu tirio ihinda riega ni tondu hindi ria wakorwo ihinda-ini riu ni kuranwo muranagwo na Ngai nawe ugatukanirwo ukahanana ona acio marahana ona acio ugataranirio ona acio mari iherithainie-ini ria Ngai ugekora urahetukira maruo ta macio o undu umwe nao. Noguo niguo Jeremia ahanaga noguo niguo watumaga agerere ruo nginya akoria Ngai ironda icio gacieheria ri ruo ruru ukaruhonia ri. Nake Ngai akimwariria akimwira iga maundu macio thi. In other word hwa-ini wa umuthi gutira makanio ragera maundu mahana atia na no rakugereria maundu macio no ni atiriri iga bitterness thi iga ruo rwa ngoro thi iga matukuya ma meciria thi nigetha Ngai aingirire. In other word Jeremia nitakwirweragwo ni Ngai tiga kwirwerera mbara nie nie ngutumite na nie nguingirira situation iyo nigukorwo already nenduite matua makunyarira aria othe aganu makunyarira aria othe makararitie watho wakwa. Kuoguo Jeremia tiga gwitetera na undu wa kunegena na undu wa kuihurwo ni ruo rwa ngoro tiga gwitetera Jeremia reke nyingirire mbara ndwe ni tondu ni nie njui kumirwa na nie muhotani. Bwana asifiwe. Mandiko ma Ngai makoiga hindi ria Jeremia oire ikinya ria kuhera na kuhoya o ta uria Ngai arikitie kumwira ni tondu amwirire Jeremia gie na ihinda ria kuhera na hindi ria oire ikinya riu mandiko ma Ngai makoiga Ngai akimwira nie ngukugitira na undu uria nguhuthira wa gukugitira ni ruthingo ngwambararia rwa bronze. Hallelujah. Cuma ya bronze ni cuma iria nyumu muno gukira cuma nyingi. Ni cuma iria hinya muno na niwe huthiragwo kurugamia miako iria miritu muno. Cuma ya bronze ni cuma ya goro. Bwana asifiwe. It is a symbolism thing, symbolizing the power, symbolizing the strength of the defense that God was to give to Jeremiah. The defense that God is about to give to you is his righteous one tonight. In the name of Jesus. Ategotira makania ditiria we nacio cia family cia wera-ini cia kigongona-ini cia utungata-ini wa Ngai. No hwa-ini wa umuthi Ngai ni aratwirira ati ni akwambararia ruthingo rwe hinya ugitiri munene we hinya uria utangiingirika ni thu nigetha we akuhotanire. Hallelujah. Amen. Mandiko ma Ngai magathie na mbere na kuga ati Ngai akirira Jeremia ni ruthingo ngugwikirira
na ona angĩkorwo thũ nĩ igũgũteng'eria, ona angĩkorwo thũ nĩ igũgũũkĩrĩra, ona angĩkorwo Aisiraeli aya aganu aya ũrageria gũkania waganu nĩ magũkũũkĩrĩra, nĩ makwĩrutanĩria mũno makweherie nĩgetha matige kũigua ũguo ũramera, nĩ mekũhinga matũ nĩgetha matige gũkũigua, nĩ mekũhinga maitho mao nĩgetha matige gũkwĩrorera, ona angĩkorwo nĩ mekũgeria eboti ciao ciothe. Niĩ Jeremia nĩ ngũkũgitĩra ndĩ Ngai, niĩ Jeremia nĩ niĩ ngũrũa mbara ciaku ndĩ Ngai, tiga kwĩrorera, because I am with you. I am with you. It is me who started a good work in you, and it is me who will finish it. Oh, hallelujah. Ate niĩ na niĩ ndambirie wĩra mwega thĩinĩ waku, na niĩ no niĩ ngũka kũrĩkia wĩra ũyũ. Gĩtũmi nĩ njũĩ njĩra ĩno wega, nĩ njũĩ kũrĩa kwĩna ithioro, nĩ njũĩ kũrĩa kwĩna mĩikũrũko, kũrĩa kwĩna mĩambato nĩ ndĩkũĩ, kũrĩa thũ cikwĩhithĩire nĩ ndĩkũĩ, na niĩ nĩ niĩ ngũkũhe ũhotani. Hallelujah. Maandĩko makauga thĩinĩ wa mũraini wa 20, and I will make you to these people a fortified wall of bronze. They will fight against you, but they shall not prevail over you, for I am with you to save you and to deliver you. I will deliver you out of the hands of the wicked and redeem you from the grasp of the ruthless. I will raise a wall of bronze round about you, and I will redeem you from the enemies. Tonight I want us to praise this God. He will praise him. We will praise him as our Redeemer. We will praise him as our fortified wall. We will praise him as our shield. We will praise him as our buckler. We will praise him as a mighty man of war. We will praise him as the rock of our salvation. We will praise him as our protector. Hallelujah. Bwana asifiwe. Abararia thauti yaku hwa-inĩ wa ũmũthĩ, ambia kũmwĩta Ngai rũthingo rwakwa, Ngai nyũmba yakwa njake mũthiringo, Ngai rũthingo rwakwa rwa ũgitĩri, Ngai ngo yakwa, Ngai hinya wakwa, Ngai rĩũrĩro rĩakwa, Ngai mũhonokia wakwa, mwĩte my Redeemer, my Redeemer. I worship you, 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 my God. Tonight you are my Redeemer. Tumora kanua gaku, raise up your voice. Mwele Jehova Ngai, ndagweta my Redeemer. I call you my Redeemer. You are my Redeemer. You are my power. You are my rock. We ihonokerio rĩakwa, gwĩte we ihonokerio rĩakwa, gũtira makania maũndũ ũrĩa mangĩtĩte hinya, no Jehova Ngai nĩ njũĩ wewe ihonokerio rĩakwa, nĩ njũĩ we nyũmba yakwa njake mũthiringo, nĩ njũĩ we rũirigo rwakwa rũrũmu, we rũirigo rwakwa, we rũirigo rwakwa Ngai, ĩta Ngai rũirigo rwakwa, Ngai we rũirigo rwakwa moritũ-inĩ maya, Ngai we rũirigo rwakwa thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, Ngai we rũirigo. Oh my God, wana Theophilus wacha tuseme Ngai witũ nĩ rũirigo rwa kĩgongona gĩa Theophilus, Ngai witũ nĩ rũirigo rwa Archbishop witũ John Gĩthire, Ngai witũ nĩ rũirigo rwa Bishop witũ Leshogare, Ngai witũ nĩ rũirigo rwa kĩbindi gĩkĩ rwa program wena Ndiku Guthathaiya Ngai, Ngai witũ nĩ rũirigo rũrũmu, nĩ rũirigo rũrũmu, nĩ rũirigo rũrũmu. Ngai ndagweta rũirigo, Ngai ndagweta Redeemer, my Redeemer, mũtũhonokie kuma moko-inĩ ma thũ, we nĩwe ũtũhonokagia, nĩwe ũrahonokia mĩciĩ itũ, nĩwe ũrahonokia ciana citũ, nĩwe ũrahonokia atumia aitũ, nĩwe ũrahonokia athuri aitũ, nĩwe ũrahonokia, nĩwe ũrahonokia. My Father, my Father.
ndagweta gikorokeramu ndagweta gayetahotagwo ndagweta ngai ndagweta mwokereria wa wera ndamurikia wa wera wone honokio wakwa wone meshiria maya gayonjera
Dohi ananata modo, doto
Ngai
mutura muoyo ndore watutiganirie mutura muoyo ndore watutiganirie kuri moko moru mutura muoyo ndore wareka tukinye kuri njoe ngoya ni mutura muoyo ndore watutiganirie mutura muoyo ndukiana nione mundu Ngai we nemawe munene mutura muoyo nemawe mutugi Ngai we nemawe mutugi mutura muoyo ndore watutiganirie Ngai we ndore watutiganirie kuri moko moragani Ngai ndore watutiganirie mutura muoyo twanenjerie marima maku Ngai nemawe Ngai we munene nema Ngai we munene Ngai nema Ngai we munene ni munene Ngai we munene mutura muoyo we munene Ngai we we munene Ngai Glory to Tigania Ngai. Diana Nata Modo, Yato Tigana Liria. Na
Nimawe munene Ngai. Nimawe munene Ngai. Nimawe munene Ngai. Wewe munene mutura muoyo. Wewe munene Ngai. Ndukihana ndio ne mundu Ngai. Tijye kuigane vwe mwana mundu Ngai. Kukiri mundu rario mutura muoyo. Nimawe munene Ngai. Wewe munene mutura muoyo. Wewe munene Ngai. Twanapangira maundu maru mutura muoyo. Ugatubangurira mutura muoyo. Nimawe munene Ngai. Igutwakwira tu Ngai. Ngoro citu ciakwinyihĩria tuwa-inĩ wa ũmũthĩ. Twakwĩra tuwe Ngai we munene. Nĩma Ngai wewe munene Ngai. Nĩguo twakwĩra tu Ngai. Harĩa tũkinyĩte tũtuonete guoko gwaku Ngai. Kiuge witũ Ngai. Nimawe munene Ngai. Nimawe munene mutura muoyo. Nima Ngai wewe munene. We munene Ngai. We munene Ngai. We munene Ngai. Eke ngoro ici cimenye wewe munene Ngai. Ona ukorwo turagerera mathĩna mahana atĩa Ngai. Ona gwĩ kũritũ atĩa mutura muoyo. No turarĩa na tukanyua Ngai. No turehumba mutura muoyo. Ndwagĩte gũtũnengereria moko maya maitũ makanyita wĩra. Ndwagĩte moko maya maitũ matiagĩte kũnyita mbia mutura muoyo. Nĩma wĩ munene Ngai. Wĩ munene mutura muoyo. Andũ angĩ makĩrĩra nĩ kũhũta mutura muoyo. Ithuĩ tũtirĩ ahũtu mutura muoyo. Tũtingĩaga kuga wĩ munene Ngai. Andũ angĩ mutura muoyo magĩthiĩ njaga mutura muoyo. Ithuĩ nĩ ũtũrete nguo cia kwĩhumba mutura muoyo. Tũtingĩaga kuga wĩ munene mutura muoyo. Ngai nĩ munene. Ngai nĩ munene. Ngai
wi munene tu Ngai we, wi munene tu Ngai, wi munene tu Ngai. Nikwenda tu tukiina rwimbo rũu tu Ngai, nikwenda tu wewe hau wi muciĩ, wi wĩra-inĩ, wi njĩra-inĩ, wi thibitarĩ-inĩ, wi muciĩ ũkomete gĩtanda nĩ ũndũ wa ndwari, wi ũraigua ũkinyĩte mũico. Nikwenda tu utumũre tu kanua gaku tu tukiina rwĩmbo rũrũ tu, wĩtĩkie tu kĩrĩa ũrauga tu, kĩu tũrĩte wĩhoire hitho-inĩ tu, umwĩre tu wĩ Ngai wĩ mũnene, umwĩre tu Ngai wĩ mũnene, tumũra tu kanua gaku ũramwĩra tu wĩ mũnene, wĩna wĩtĩkio thĩinĩ waku, wĩna wĩtĩkio thĩinĩ waku nĩ ũrauma gĩtanda-inĩ kĩu, wĩna wĩtĩkio nĩ ũrona wĩra we wĩgagĩte wĩra ũcio mũnene tu wanene. Wĩra tu Ngai we, Baba Awa we mona
Jehovah we monana, awa we monana, dohia na nata modo, do toti anagi emuere gai, Jehovah jire, Jehovah we monana, dohia na nata modo, do toti ganageria. Jehovah we monana, awa we monana, dohia na nata modo, do toti ganageria. Gai we monana, gai we monana, dohia na nata modo, do toti ganageria. Yes, Jesus, we worship you, God. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Diura uga kai waku ni munene atia. Diura uga kai waku ni munene atia. Wenewe uwe kai waku ni munene. Ikana rere ura uga kai we munene. Angikoro we muro aruna ura uga kai ni munene thĩinĩ waku. Ngai ni munene gũkĩra ndwarire thĩinĩ waku. Ndĩra ũratũmũra kanua gau gũkamwĩra Ngai we munene. Angĩkarania thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na ndwari. Ndĩra ũrauga Ngai waku nĩ mũnene. Marĩa ũragerera, marĩa ũragerera tuwa-inĩ wa ũmũthĩ, rĩrĩa ũramwĩra nĩ mũnene. Rĩrĩa ũramwĩra nĩ mũnene. Ndangĩikarania thĩinĩ wa mwĩrĩ waku na thĩna. Ndangĩtonya thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kwĩna ndwari agũtige ũguo. Ndangĩingĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku atige kwĩna thĩna. Rĩrĩa ũramwĩra nĩ mũnene. Worship you, Jesus. Sema ndio Worship you, Jesus. ninaweza kupinga We worship you, God. Baba yangu. We worship you, Jesus. We worship you, Father. Worship you, Lord. We honor your name, God. Worship you. Mungu mwenye nguvu Worship you, Jesus. wastahili heshima Heshima zote. zote. Hallelujah. Unafanya mambo
ya fahamu zetu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Mungu, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. hakuna mwingine. Na mwingine Jioni ya leo, wa kulinganishwa na wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Mwambie tena, Mungu mwenye nguvu, jioni ya leo, wastahili heshima zote. hakuna mwingine. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu, Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Baba yangu, unaweza kupinga baba yangu. hakuna kama wewe. Unawezaye kupinga baba yangu. Hakuna nguvu ambazo zimezidi zako. Hakuna jambo linalokushinda. Hakuna kitu mzigo kwako baba yangu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Ukiamuru, nani awezaye kupinga? Sema ndio, nani awezaye kupinga dunia hii? Sema utatenda, nani awezaye kupinga baba yangu? Mungu wetu, tunaamini unaweza Baba. Tunaamini utatenda Jehova, uishie milele. Oi Mungu wangu, tunaamini unaweza badilisha maisha ya huyu dada Baba. Tunaamini unaweza simama kwenye pengo katika hii familia Baba
ukatembea mahospitali na ukaponya Baba yangu. Naamini unaweza kuokoa dada huyu Mungu. Unaweza kuokoa huyu kaka Baba yangu. Unaweza kurehemu watu wako wakarudi kwenye njia zako Mungu wetu. Hakuna mwingine kama wewe duniani na mbinguni. Hakuna mwingine, tunaamini wewe peke yako Baba. Tunaleta majina zetu kwako ukatusaidie Mungu. Nani awezaye kupinga Baba? Ukiamuru nani awezaye kupinga Mungu wangu? Ukisema ndio, Sema ndio. awezaye kupinga. Hakuna Baba. Ukisema ndio, Sema ndio Baba yangu. awezaye kupinga. Hakuna awezaye kupinga Mungu. Jehova, Unafanya mambo unafanya mambo. yaliyo juu ya fahamu zetu. Ndio Baba yangu. Unafanyia watu wako mambo ya ajabu. Ukisema ndio Baba, Sema ndio Baba. awezaye kupinga. Nani anaweza kupinga? Hakuna Baba yangu. Jehova Mungu wetu, iyo ukiunganio weka uturi wako kugirereria vitu. Ukiunganio kurati magutira wako kugirereria mutoro muoyo. Ukiunganio kuonokia gutira wako kugirereria Jehova. Ukiunganio guthamaka gutira wako kugirereria vitu. Tukwehokeire miturire itũ Jehova. Tukwehokeire bamĩrĩ citũ na mawĩra maitũ mũtũũro muoyo. Tukwehokeire biacara citũ ũthiĩ na nĩgetha ũthamake mũthamaki wa Zayuni. Ukisema ndio nani awezaye kupinga Mungu wangu? Ukisema ndio nani awezaye kupinga Jehova? Ngai gũtirĩ ũngĩng'ang'ana nawe mũtũũro muoyo. Ũngĩcerera andũ aku gũtirĩ ũngĩng'ang'ana nawe Ngai. Ũngĩthamakĩra andũ aku gũtirĩ ũngĩng'ang'ana nawe Ithe witũ. Ũngĩcenjeria andũ aku rĩtwa gũtirĩ ũngĩgarũra Jehova. Ũngĩcerera andũ aku gũtirĩ ũngĩgarũra Ngai mũtũũro muoyo. Ũngĩthiĩ ũkĩhutagia mũtũũro muoyo. Jehova, nani anaweza kupinga uwepo wako? Nani anaweza kupinga nguvu zako Baba yangu? Nani anaweza kupinga uwepo wako Mungu wangu? Nani anaweza kupingana na wewe Baba? Wengine wastahili heshima. Baba, unastahili heshima. Heshima zote ni zako. Kuabudiwa, Haleluya. heshimiwa ni wewe. Heshimiwa ni wewe. Mungu mwenye nguvu, Mwenye nguvu, wastahili heshima zote. unafanya mambo Yaliyo juu ya fahamu zetu. ukisema ndio, Baba yangu, Awezaye kupinga. naweza pingana na wewe. ukisema kushinda Bwana, Ukisema ndio, jioni ya leo ni awezaye kushinda. Baba, Hakuna. ukisema utatuponya Bwana, ukisema ndio
Hallelujah, Lord. Asante Baba yangu. Asante Mungu wetu. Hallelujah, we worship you. Tunakupa sifa Baba yetu. Hallelujah. We worship you, God. Hallelujah. Yes, Jesus. Worship you, Jesus. Hallelujah. We worship you, God. Bless your name, Lord. We worship you, Jesus. We exalt you, Jesus. We worship you, God. We honor you, King of all the We honor glory. you, Jesus. We exalt you, We honor you, Jesus. Jesus. We adore you, Lord. Hallelujah, Adonai. Hallelujah, King of all the glory. Hallelujah, Jehovah. We worship you. We worship you, Jesus. We exalt you, Lord. We honor you, King of all the glory. Receive all the honor, King of all the honors, oh God. Hallelujah. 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 Blood of Jesus Christ. Blood of Jesus Christ. Dakamea Jesu Kristo. Yes, Jesus. Hallelujah. Holy Spirit of God. We worship you, Jesus. We adore you, Jehovah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank Thank you, Jesus. you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. We adore you, King of all the glory. We monane tu gaivi. We monane tu Jehovah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Baba yangu, Baba, mimi ninakuabudu kwa uwepo wako Baba, Baba, mimi ninakuabudu kwa ajili yako Bwana, ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Uite Yawe, Yawe, mimi ninakuabudu. Yawe, mimi ninakuabudu. Mbele zangu ninainama, mwambie mimi
ulitaka uangamie. Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa Umejawa na rehema, na rehema tele. kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Kama sio wewe ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele, Baba yangu wewe. Haleluya. Ningekuwa wapi mimi? Ungekuwa wapi? Kama sio wewe, ningeitwa nani mimi? Oh, Umejawa na rehema, Baba, na rehema tele. umejawa. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe Baba, mimi ningekuwa wapi? Umejawa na rehema tele, Baba yangu wewe. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Haleluya. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa Umejawa na rehema, Baba wewe. na rehema tele. Umejawa Umejawa na rehema, na rehema tele. jioni ya leo Bwana. Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio Kama sio wewe, Jehova, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. umejawa. Umejawa na rehema, na rehema tele. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. One more time. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch. One more time. One more time, one more time, one more time. Lord, I need your touch.
Ndia-Ini. Those broken hearts, Jehovah, my God, heal their heart, my Father. Broken marriages, my Father, tonight, Lord. Oh, Father. One more time. Tell Lord, I need you. From bottom of my heart. One more time, Jesus. One more time. One more time. Lord, I need your touch. No matter the situations. One more time. Hallelujah. One more time. One more time. Lord, I need your touch. One more time. One more time. Lord, I need your touch. Thank you, Jesus. One more time. One more time. One more time. How about in my life? One more time. Lord, I need your touch. Speak to your Father. Thank you, Jesus. As He intervene in your life. Thank you, Lord. We need you, Father. Worship One you, more time, Jesus. Lord. One more One more time, Lord. time we need you in our hearts. Jesus. One more time we need you in our hearts, oh Lord. Worship you, One more time we need you in our families, O King of all the glory. One more time we need you. We need to see you, Lord. One more time we need to hear your voice, Jesus. Speak to us, O King of all the glory. One more time we want to hear from you, Jesus. One more time we want to see you do miracles, Lord. One more time we want to hear you speak to us, Jesus. One more time we want you to minister in our lives. One more time we want you to stand in the gap. One more time we want to harvest from your shamba. One more time we want to receive your blessings. Oh Lord, we worship you and we exalt you. Oh Lord, we adore you. We say there is none like you. We give you all the glory and we give you all the honor for the time that you have given us, oh God. We appreciate for giving us this time, oh Lord. We have released in your hand of your mercies, oh God. We have received your glories and your mercies, O King of all the glory. We are full of gratitude from our hearts, O God. We appreciate you with our hearts full of joy, O King of all the glory. Thank you, God, for the time that you have offered unto us, O God. We don't take it for granted, King of all the glory. Therefore, we worship you and we adore you, O God. Before thee, there is none like you. Before thy presence, there is none like you, Jesus. We worship you and we exalt you, Lord. We pray that you be with us, O God. May you be in our midst even tomorrow, King of all the glory. Tonight, we want to see your hand of mercy and protection upon our lives and our families, O God. We worship you and we'll exalt you forever, for you are our God. And in Jesus' name we do pray and believe. Amen. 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 Wow. Thank you, Jesus. Twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hinya wake na ũtugi wake ũrĩa arĩkĩrĩria gũkorwo hamwe na ithuĩ. Si jambo la kawaida. Ya Mungu ni asante, na tuwezi tukasema ni nguvu yetu kana ni uge witu kana umenyo witu, no ni tha ciake ciatũma atuhingũrĩre itu rĩake nigetha aranĩrie hamwe na ithuĩ, na ngwĩhoka we wĩ hau mũciĩ ũrĩa Ngai arĩkia kwaranĩria na ngoro citũ, ũguo nĩguo arĩkia kwaranĩria na ngoro yaku. We uma hau mũciĩ, uma wĩra-inĩ, uma njĩra-inĩ, ũkĩinũka, ngwĩhoka Ngai wa muoyo nĩaranĩrie hamwe nawe. Hena kĩndũ kĩngĩra thĩinĩ wa ngoro yaku, kitu ambacho hatukukuwa naye tukianza, kitu ambacho hatukuwa ndani yetu tukianza ibada ya siku ya leo.
tumeona nguvu za Mungu zikiwa pamoja nasi na wema wake. Tunamwambia ni asante, maana kuna mwingine kama wewe. Twakiria hida ya kurekereria tugashokiria kaigatho umuthi tumana Pastor Moi. Thank you so much ni undu wa unyitaniri waku. Nyambo, thank you so much ni undu wa kwirutira gwaku. God bless you. Shiro, thank you so much. God bless you. Jatha, thank you so much ni undu wa urutiri waku. Devi wa Base, thank you so much. Kama, thank you so much. Ona Kingori, thank you so much. God bless you. Na Evangelist George, thank you so much. Na arori wito Abisha kana kamera humans, so ni ladies wako katika kamera zetu. Thank you so much kuri inyuothe mwatuma undu uyu kinyanire muthenya wa umuthi kana waine wa umuthi kana ibada ino ya muthenya wa umuthi ikinyanire uguo. God bless you, God bless you. Our producer Kush, thank you so much. God bless you. Tukonana muthenya wa rucio Ngaienda na ti muthenya wa rucio, muthenya wa kiumia, muthenya Friday. Sorry, muthenya Friday. Tukonana muthenya wa kiumia Ngaienda tukacemania 44 na guku Guthathaiya ngetha turathimo twi hamwe gucokeria George nigetha turekereria hau hangi. Thank you so much. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Bye. Moving